na kambuni ya Base Titanium iria ikoretwe ikigura miti naguo mwingi wa matura maya ugateithiririo bandini uyu. Siku ya leo tumekuja hapa kupanda miti. Hii ni sehemu ya Mau ambayo tumekuwa tukifanya upanzi wa miti kwa miaka kadhaa, na siku ya leo tumekuja hapa kama washikadau wakuu Kenya Forest Service tukishirikiana na Base Titanium kupanda sehemu hii. Munini wa komishona gicigo-ini giki Felix Kisau ugite kwa ibida ria miaka 2 ni mapotete kubanda makiri ma miti milioni 3.5 na ari na mwiboko wa ubadi wa miti makiria miaka yukite. Karibu miti milioni 3.5 tumeweza kupanda kwa miaka 2 iliyopita. Sio ni jambo la kujivunia. Aikari ma matura mare mathiururukiire mutitu uyu ni manyitete itemi ubadini uyu makiria ma borithi 20 ni mararangira mutitu uyu. Wananchi wa sehemu hii pia wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa sababu wao ndio wanapanda hizi miche na pia ndio wanachunga. Kwa hivyo wametusaidia sana kwa upande ya kushirikiana na sisi na kufanya hii kazi ya kupanda hii miti na kuchunga. Kambuni ya Titanium iria nemwe yanyitite mutaratara-ini uyu yoete eka 84 iria ibandite miti na iruga kwa ibida ria mwaka umwe ni ibandite eka 60 na icio ingi itigarite ikubanda mbere ya mwaka uthirite. Safari mbili ambayo tumepanda tumeweza kutembea leo, nimeona kwamba miti hazijakufa, bado zinaendelea kukua na hata mazingira na hewa ya hapa bado ni sawa. Kwa hivyo nasema tu ni vizuri ama ni vyema vikundi zote ziko Narok tuweze kusaidiana kuhifadhi msitu wa Mau Forest, kwa sababu ndio inapatia maji Masai Mara, ndio inapatia maji Narok Town, na bila msitu wa Mau kwa kweli hatuwezi endelea kuishi kama wakaji wa Narok. Isigo iria ikoretwo ikibando miti ni iria ciarutururirio makiria ma family 5,000. Ngiribotera iNooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Komishoni ya bũrũri ĩgiĩ ũiganania yũrĩtie thirikari kũhetũkĩra honge cia ũgitĩri tigĩrĩre atumia magitĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩa kana rĩrĩ rĩa kambĩini. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Joyce Mutinda ono acakaĩte nĩ wongerereku wa ciĩko mũgarũ na watho cia kũruithia airĩtu hamwe na ciana kũnyitwo kĩa hinya, na augĩte komishoni ĩno nĩ ĩrarutithania wĩra na honge cia borithi gũtigĩrĩra arĩa marutabania ciĩko ici nĩ moerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Wangari Maria wa Mũigana nĩ na riboti ĩno. Akiaria ari kaunti-ini ya Isiolo, Joyce Mutinda uria niwe muikariri giti wa komishoni ya uiganania wa mieke ya athuri na atumia augite riri namba ya atumia aria marendeitirwo utongori-ini ya batirite thirikari ibatie gutigirira ugitiri wao ni warorwo magika kambeni. During this electioneering period, we expect the women to be taken care of. We expect the youth to keep peace, because those are some of our special interest groups. Mutinda ni akomithetie ciĩko cia kuruithia airĩtu na cia unyitani wa kĩa hinya na ugĩte komishoni ĩno nĩ ihotorete gutigĩrĩra arĩa manyitikana magĩtabania ciĩko ici nĩ manyitwo na mathitangwo, so that we do not have this FGM, because the men told us FGM is conducted by women, and then we told them because there is the Council of Elders to condemn FGM and resist this idea of little girls being cut. Komishoni ĩno nĩ ĩgĩte na ngirimiti ya ũiguano na komishoni ya kwamũkĩra mateta ma mũingĩ, ũiguano ũrĩa yugĩte ũkũmĩhotithia gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. This is what we call reciprocity, and this is what we call commissions working together in collaboration to share the limited resources that we have. Ngiribotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Gĩkundi kĩa andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari wa gũthomithia andũ ethĩ kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kisii nĩ kĩhetũkagĩra mĩhang'o-inĩ nginyagia thirikari irehe mbeca cia wĩra ũrĩa amemba akĩo marutĩte. Andũ aya marateta nĩ gũkorwo matekũhota gwĩthondekera macini ciao iria mahũthagĩra wĩra-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu marauga ũtũmĩte mekore mũtego-inĩ wa ngombo iria rĩu matarahota kũrĩha, kuona ni makereka mere matarĩhetwo mĩcara. Hii muradi ilianza ilikuwa ya World Bank,
ilianza vizuri, tukapewa wanafunzi kuanzia cycle 4. Cycle 4 tulimalizana nao vizuri, walitulipa madeni wakamaliza. Yes. Lakini shida iko kuanzia cycle 5. Wanatulipa miezi 2, 3, ingine wanaacha hiyo pesa iko kwa mfuko wa nani? Kwa tukingoja pesa zetu kutoka KYOP tumefanya cycle 4, 5, 6 na hatujalipo hiyo pesa hatujaona. So watu wetu tumesumbuka, tulikuwa tunaomba serikali itusaidie tupata haki yetu. Tumekuwa tukilipwa pesa kama dawa. Jamii ni serikali tuhurumie. Sikia haki yetu, kilio chetu tusikie. Tumehangaika, mashini zetu zinaharibika, tunatengeneza. Ukifika ni kulipwa, manyumba tumefungiwa. Ikifika ni kulipwa, tunalipwa pesa kama dawa. Jamii ni serikali tuhurumie. From Monday, we are suspending the ongoing training so that until we are paid full due. Is it? Kuratidire gemina nyimbo itora-inĩ rĩa Kirilao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema thutha wa bamĩrĩ ĩmwe gwakĩrwo nyũmba nĩ mũndũ wa wendi mwega gĩcagi gĩothe akĩrokire hamwe gũtĩrĩria ũmwe wao ũnyitanĩri ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinothia. Itora-inĩ rĩa Kirilao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema mĩhang'o nĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, andũ a itũra manyitanĩire hamwe na George Kĩbũkũ nĩguo gwakĩra Peter Macharia nyũmba. Tukĩte gũkũ kũnyitanĩra na bamĩrĩ yonire ũgwati rĩrĩa ithe wao arwarire, matigĩtwo nĩ nyina na ciana nĩ ikoretwo ciĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ iratũrĩte iraragĩra na gũtirĩ na irio na maũndũ mangĩ. Kĩbũkũ atarĩirie ũrĩa amenyire moritũ marĩa Macharia arageragĩra na ũguo akĩoya ikinya rĩa kũmwakĩra nyũmba njega. Ndauma thibitarĩ ngomete Mũrang'a na rĩrĩa arokire aigua thĩna ũrĩa ndĩ naguo, arokire nginya gũkũ na arona nginya kamũciĩ gakwa karĩa ndĩraikaraga. Mũngĩrora haha matirarĩ na gwa gũikara, turanyitanĩra na arata aitũ na turagũra mabati na turaturithia mbaũ. Maũndũ maya mothe mekĩtwo na community. Athuri, atumia na ciana o mũndũ areheanire na njĩra ya mwanya nĩguo gũtigĩrĩra nyũmba ĩno nĩ yarĩka. Atumia nĩo merutĩire nĩgetha ũgakũnyitĩrĩra athuri matikae kũhũta na kĩrĩa mũndũ auma nakĩo nginya matiga mawĩra mao nĩgetha moke manyitĩrĩre atumia aya. Athuri amagĩra kamwako thuri nĩ ahũnu. No mũtumia arehire rita ya iria, ũrĩa ũngĩ arehe mbembe iria cikorugwo gĩtheri, ũrĩa ũngĩ arehe kamũtu. Tunyitanĩre ũguo tondũ kamũingĩ koyagwo nĩ ndĩrĩ. Tũmũteithĩrĩrie waka mũcumarĩ, waka mũtĩ na nĩguo meyũkĩrĩrie. Ũnyitanĩri ta ũyũ nĩguo Kenya marerwo mahĩmbĩrie matũra-inĩ nĩguo arĩa mariganĩtie nao matige kũrĩa thĩna gũtarĩ mũndũ wa kũmakua tha. Tũkoragwo tũnyitanĩire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na niĩ no nyende kũria andũ othe moke tũnyitanĩre. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũrĩ nĩ ũrĩtie nyũmba cia Gema akana nyũmba ya Gema ndĩgetĩkĩre gũtindĩkĩrĩrio wathani wa kĩama kĩmwe gĩthurano-inĩ gĩũkĩte akĩaria mwena wa Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado. Kĩonjũrĩ augĩte kĩrĩa kĩna bata makĩria nĩ gũthura andũ arĩa megũtarĩria wega wĩra ũrĩa makarutĩra mũingĩ wona maingĩra thirikari-inĩ. Kĩonjũrĩ ongereire atĩ ona gũtuĩka we na kĩama gĩa TSP marĩ mũngano-inĩ wa Kenya Kwanza gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũtindĩkĩrĩrio gũthura atongoria nĩ ũndũ wa ciama ona kana mĩũngano, ĩndĩ nĩ ũhoti wa mũndũ akĩũmbe wa gũtongoria ihinda-inĩ o rĩu. Kĩonjũrĩ nĩ okereire atongoria arĩa marehũra gĩthũri nĩ ũndũ wa ũritũ wa ciama ciao cia ũteti, akiuga aikia a kura nĩo mena uge wa mũthia. Sasa chama naambiwa umezungumzia vijana, wera wanyu mutikana korwo inyue, wera wanyu no kuhararowa, wera wanyu no guthenjaga mburi na muriage mukwa tuhu. Ate inyue mutigikara haria ndoreire na nikio kahinda-inĩ gaka ndirokĩra kĩama gĩa TSP na ndiramenya wega rika na nyũmba icio ciaumwo. Ona tũgĩthiĩ kũneana gĩtĩ kũrĩa rũgongo-rĩ, twĩyũrie ithuĩ-rĩ tũgatigwo nakĩ? Tondũ rĩu tũmoririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ-rĩ tũkaheo kĩ? Rũciũ mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto kana Raila angĩathana tondũ nĩ ciaraga ũru mwene eroreire, inyuĩ na inyuĩ nyũmba-rĩ no wanyu ũgatigara ũngĩhanda iti moja amũgitĩre.
hau niho turatirihira mutamburuko witũ wa muthenya wa umuthi Miaraho mutamburuko ũngĩ nĩ wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ mũgũkorwo na njambi wa njaũ niĩ kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngwendithĩrĩrie mũthenya mwega ũtirie thayũ ũrĩa magũkumia na ngũririkanie wewe mũndũ wa bata njĩtagwo Ken wa Kuraya.